Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya reri bũrũri-inĩ Philip Maige akinyirie mbere ya kamiti ya mbunge igii kunyabara uhuthiri wa kigina kia muingi niguo gutarĩria mathabu ma kambuni ĩno na ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra kigina kia muingi thĩinĩ wa mĩaka 3 mĩhĩtũku ya thirikari. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Maige na arũgamĩrĩri angĩ a kambuni ya reri mahithũririe ũrĩa mugithi wa SGR ũkoretwo ũkĩingĩria hathara kuuma rĩrĩa warugũririo, makiuga thĩinĩ wa mwaka mũhĩtũku wa thirikari mathire hathara ya ciringi birioni 4.8 makigweta kwaga ũteithio wa thirikari ta gĩtũmi kĩnene kĩa hathara ĩyo. In the year 2017-18 we had an operating loss of 9.8, and for the last financial year we are reporting an operating loss of 4 billion. Does that mean that you are taking lesser people? Because then the costs, my imagination is that even the costs are going up. So if the costs are going up, how are you reducing? Are you taking fewer people or have you increased the tariff? From 2008 here, Kenya Railways has never received OPEX from government. We finance our operational costs. Kũringana na Maige, SGR ĩkoretwo ĩgĩkuua thii mirioni 2.3 o mwaka, no akagweta kigina kĩrĩa marehaga ta gũkorwo kĩrĩ kĩnini mũno, ũndũ ũrĩa macũngĩrĩirie kwandĩkĩra thirikari makĩenda kũheo rũtha mongerere marihi macio nĩguo kũmahotithia kũhingia kĩhĩri kĩa mabataro ma kambuni ĩno igĩrĩ-inĩ rĩa kũnyihia hathara ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ, ũndũ ũrĩa kamiti ĩno ĩreganire naguo.